we gutigwa wira witu koragwo we wa kwandika agreement muno muno tuheagwo macira kuma igoti-ini macira maria ni muthire kuria uri oiga wakiri no oiga wakiri mugatura kou riu thutha wa maundu macio mothe igoti rikona aca undu uyu uri uguthie mediation hau niho tuonagira macira na mundu no okiona kuri ni atagerete igoti-ini na twarie na maiguane ni maundu ma migunda ringi muciari ni akuire maturaga igoti-ini maturaga miaka 5-10 no moke na tuikare thi na twethe wagireru na maundu macio mathire na mathie na mbere haya ko tareke tucoke riu haha ciana ni itumaga andu macokanwo muno makiria andu no matigane mena ciana ringi ciana ithi na nyina kana ithie na ithe thutha ucio riu ciana ici ciagimarari ni igiaga na wendo tondu thakame ni nditu ikagia na wendo hari ithe kana ikagia wendo hari nyina ciana ici igacoka ikanyitithania andu ariku andu aya kahora hatari bara thina ni haingirirwo ni mundu ungi tondu haingirirwo ni mundu ungi he kindu arenda haha gatagati ringi arenda gutake advantage ya mutumia ringi nake mutumia ungi wana hau nja arenda gutake advantage ya muthuri no ciana cingiuka ho cirĩ ciki hatari mundu ukumaingirira andu acio ni mahotaga gucokanwo he kiuria kingi ndĩreuria ciana riu ciĩ muciĩ ni affectagwo muno ni aciari kuhitania muno makiria gutire kindu gikoragwo githina mundu gwitwo Njoroge ni ukuona mwana munini nigetha njoke hau ri kindu kia mbere kana ge kanini kana ni kaiguaga ni konaga na ni gakoragwo na mibango yako na kiria kingituma njugue uguo ni atiriri mwana munini ri ahuta ni ariraga akapass message kwi nyina agithie kioro acidwo ni kioro kiu ni ahuraga report kwi nyina na kenyina immediately akamenya uria arerwo ni mwana aruta kioro he mwana ucio wonaga theka na akajia gukena mwana agikorwo no rugari arutwo guo aciari atumia Ngai amurathime tondu nao ni manutaga na ihenya wona amuruta guo na amuthambie na amuhake tumaguta wona akana kau gakena wega muno na gakajia gukena riu kuoguo giko kirio gika he mwana ucio ringi okorwo ni kunegenania mwana ucio ni araigua kiria tangika no kwaria atangiaria koguo no ndihoya ciari mukirera ciana tafadhali mutikanagerio na hanini kuhitania mwana ucio akiguaga tondu mathukagia meciria ma mwana ucio mwana akaya gugoka amene kihiko ni tondu urionaga nyina agitwarithia ithe mwana agoka akarega nginya gukahikania ni tondu wa uria nyina ekaga ithe riu kiria ukuonia mwana na kiria gwikira meciria-ini ma mwana kiu nikio mwana akuraga nakio ungimukuma iyo mukume mwana ucio aturaga airainaga ukonaga mundu na ni mundu mugima ukonaga ari ona guoya ni haria ni akiri haria kiumo tondu mwana uria ni wa mukumire tondu mwana uria ni wa muika wewe kwenda mwana uria kamaka agatura thayo the ona mundu na turage hugaga ni mwana wa kairitu angineneha akinyie miaka ringi anyitwo na hinya ni ukigua kuri andu manyitanaga na hinya mwana ucio anyitwo na hinya neko giko giki acokaga thayo the kumena mundu rume nginya akaga gukahika kuguo no nyende kwariria thuri ciiko iria twikaga maundu maria twikaga tafadhali tumatige ona mwana wa kahi no aturi atendete mutumia ni tondu wa ciiko iria ngikwo tondu kana ge kanini no gatigirwo house help kana maid adigwikana kwa maundu mo kana kauga kamena giko kiu kia tumia bio muturire-ini wako kugu ingihoya ciiko iria tureka maundu maria turaria tugeragiriria muno tutikana meke kana twarie mbere ya ciana tondu mwana anyitwo ndu ucio ndumaga thiini wake na niguo toka ku determine muturire wa mwana ucio na nikikora tomatiri taruno na ciana cireikarania na ciari ure ciana ireikarania na ciari kuria ciana cigagwo na guoya muno uguo wa gweta kuria ciana cigagwo na watho mukiruku ni kuya ciari me watho mukiruku timona na ndo nginya arie na kairetu kana ngoreke mwana ndo kena na kairetu ndo karukari na mwanake ciana icio ciathi thukuru kana ciacoka kuria ithiaga cithiaga igatendi kuruta toriketa kuruta mathungu mai kamaruta na ciana na ciana iringi ukora ciana icio ni ciatuika ni cio nemi muno thukuru hathiaga tribana Njoroge kindu kia mbere discipline bata muno he mwana muciari nake no nginya amenye atiriri ni njira iriku nguhuthira ngeana discipline taru ciana cie muciari ni agirwo kumenya atiriri tondu ni ndoimagara ndathi kumethera ri ni watho uriku ingiiga akoiga TV ino ri ndikahingurirwo nduragiria mwana ucio tondu ni umuthuire no uramwika uguo nigetha ndakone maundu maria maganu me TV ni iriku
ukamwira wona warikia guthoma niguo rihingurira TV no ti kugikira ningi watho munene mwana ucio agaikaraga na guoya military camp akuona ati ni wokari akanjia kuinaina tondu ringi ni ahingurire TV na ni araigua guoya watho ucio ndukoragwo wi mwega korwo wi mundu flexible ukiiga watho koguo no ukore mwana ucio ni ahingurire TV ndukamukume mena mbinu irio kuhuthira nigetha warie na mwana uriku ukimuonie oru wa kuhingurira TV iyo kiona gitumi giaku gukwira ndukahingurire TV kiuria muthuri mugi thini wa studio tuna muthuri mugi etagwo Mwangi niwe muthuri mugi niwe twinake muthenya mutheni counselor no igwa no mediator kaingĩ ũkoraga mũciari ũmwe rĩ niwe tough no ũngĩ ti tough ciana igatĩka advantage ya taru atwa kuhurwa agatengera kwe nyina ndukunjuragira mwana ndugakora nginya discipline ĩrĩa mũthuri ekwendaga gũkinyeria ciana kana discipline ĩrĩa mũtumia ekwendaga gũkinyeria ciana mũtumia nĩ arega eri matri consistent hau hathiaga atia hendaga atirĩrĩ na ngwenda kwarĩria aciari wewe mũthuri menya ũcio hikĩtie ti mwarĩ wa nyũkwa menya mũtirĩ rũrĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũ understand uria hana we nawe wi mutumia menya muthuri ucio hikĩire ti mũrũ wa nyũkwa ona mũtirĩ rũrĩra koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ understanding one another koguo mũkĩenda kũrera mwana ũyũ wanyu tondu nama investment ĩrĩa njega mũngĩka nĩ mwana ũcio tondu ũcio nĩwe rũcio ũgacokia rũrĩra rwanyu koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ wona mũthuri kana mũthuri waku nĩ arahe mwana ũyũ watho mũkĩrĩku kana mukuriku yani ukirite aria nake in a separate room tiga kwenda guikara gatagati utigithukanie ithe na mwana kana wewe muciari wa muthuri wone ati mwana waku aratengera haha ukamwira tigana na nyukwa mitugo yo ti miega wagirwo kwira wagirwo weterere mwana atariho wite nyina ndudu kana haria thiini gitanda-ini mwarie tu maundu tuothe handu ngikire u haongegerire hana haongekire okone barakane maundu mothe ri ruirai karumu kau mukiuma gwi ciana ri mukoro muri andu muiguanite no tiguthi kuonia mwana ati we ni umwendete tigana na thoguo ndeciragia tigana na nyukwa ndari hakiri wonia mwana oguo ndagika ya mwisho onawe ni akumenaga haya riu ri hena ciuria ciari mararigore megwika ciana nona cie mucie mwana wa form 2 thaisi kumwariria arehura ngosa gathie rumu gwake gukira kuo nema haya taru he muciari wa njira he ciari mandumira ati kwira na matioine umwe arakorire rumu ya mwana wake kihe giake form 2 kwina fangi aramuria atiriri fangi ino ni yao araigona no ni ndacaria ndengwenda gucama njigo ria camaga haya ungiarathire rumu ya mwiritu wake arakora condom Dutajira atiriri we muciari how do you handle such sensitive situations utegute mwana no kidaga akure wega kumurunga kindu kia mbere mundu gwitwo Bwana Njoroge yes mwana ucio ndai na mahitia ucio wina fangi no ucio wina condom mahitia ni makwa ni ndi muciari tondu nima mwana uyu uria arakura thiuke mutaraga thiuke mwiraga no mwirage he kindu gitagwo fangi ino ikaga umurute we no ndungira mundu wira mwana fangi ni njuru na we uranywa fangi ndungira mwana ucio menye ti mundu ti mwana thiine wake ni mundu mugima ungiona mundu we form 2 ri ucio ni mundu mugima kindu kingi gia keri muiretu mwire about sex na ndukamuhithe ona mwanake tell them about sex tiga kweterera athia kerwo ni mundu ungi guthie na hau akore Njoroge guthie na hau akore muthuri mugi on the process ya kumwira horo wa sex agateka advantage nake na nikio rona ciana citu irora ukona mwana wa muiretu ni ageire nda tondu riri nyina naithe matire na mahinda make uto wathia kora fangi na noko nginya mwana one mutwarite kanitha na matida magitmutwara kanitha nginya maundu mothe ni ageretie kumwira ri kumwanjia tia kindu kia mbere ti kumukuma tukamukume aria nake wega tondu wa mukuma ekurehe kindu gitagwo defense mechanism na irehe ndui muhota kuguo kindu kia mbere aria na mwana ucio muonie uru wa fangi ino ona bomuri eure my son is called Mwangi ni Mwangi ni kigiki ni fangi no urakwirire ni fangi umirutite ku urarutire ku ringi no kone aria maceraga nake ringi ona ndari anywa ringi ni kwirwe ehe umuciari ni ara suspect tatiga iwe kiuria ara suspect atiriri I suspect okay guthomere message wega okay I have reason to believe he has been using it okay
na riu muciari ngũria atiriri hau aranyuaga ri ndui kwina developmental stages koguo mwana uria arathia akurite ri uria arathia akurite wewe muciari ni urona koguo agiuka kunywa bangi no urimenya agiuka kunywa thigara no urimenya agiuka kwanjia kururuma na gucenjia ciega no urimenya we muciari if you create time with your children koguo ihoya riakwa ni atiri bwana Njoroge muciari uyu ni create time na tutirariria uyu turariria ciari othe ni ma create time na ciana nigetha agikinya kunywa bangi agikinya kwanjia kunywa thigara agikinya kwanjia guthie kugia na sex na mundu uri ungi akorwo akimenya ndakarwe ni amutare amuoni uri agirirwo gwika no ti bara bara nditeithagia hena kiria kingi ciana ireiga atiriri ciana ciaru na nijo ni irerorera ati aciari matire mara understand kiria ciana irenda ciana itirenda gukumwo na itirenda guthomerwo no ria twathomagirwo musomo gaikario thi hau ukerwo ni muciari guguti mundu kuigana ni urarutire nyondo matiendaga uguo menda kwirwo tiga kurugama barana anake simple na ndugatinde o hindi ciothe witinde ukiribaga na niguo aciari tumahana kwenda gucokerera undu tungiata kwira ciana citu na njira njega in a language they can understand and they can relate with kindu kia mbere mundu gwitwo Njoroge twaria haha ukwambatania na mwana kahora ukio kimutara o aria munini tondu gikuyu kiugaga atiriri muti wiku gimara ndungihota kurunga no mwana no uhote kwambatania nake no mutare na igwe na gikorwo ni akira gikiro kiuri wina right ya kumwethera kumwaririo mwiri atiriri my son Mwangi niwe ni gwendete muno ndwi ndingienda ure in a very humble way niwe no nyende ugakorwo wi mundu wa kwihokeka ndagika ya mwisho he mundu ingienda gugutwara hari we muthi muikare thi nake mwarie aguteithio ri ungikorwo gikatia you create awareness in him umutware gwi counselor na binu ciothe we have skills and knowledge and wisdom ya kuhota guthie na mwana ucio kuringana na uria no ria hana very good riu ri kuratika atiri na ndikaraga ngiaragia na andu ciana nyingi iratwirorera na iria cie thukuru na cie high school na university iratwira atiriri mundu rio murumaga muno ni muciari mundu rio munyururagia muno ni muciari akimwira ha njongi no nikio hingirwo nikio wikiri ona mundu maria moru amigura kwi muciari hau na hongera ciari ati horo wa kwira ciana ruthiomi rungi ruritu ingienda kwira aciari atiriri tafadhali wewe muciari tiga kwariria mwana kiugo giki kiuru tiga kumwikira kindu kiuru meciria-ini make mwana mundu gwitwo Njoroge ni enda ku appreciate ona kaundu kanini muno akwi agwika Mwangi thiu ndehere mai ma kunywa arehe mwire thank you just that thank you wa mwira atiriri ta hura nyumba eno ringi ndeiraga ta hura nyumba eno no hura iratu ici we umagari thie uke na kanyamu mukire na gathwiti mukire na tu chips mukire na kanyamu kwa ukumu appreciate tiga gweterera ati thaa yothe no inegene ati thaa yothe no kumuruma ona agikorwo thukuru na ndaiguaga niwe origagia appreciate that person ni tondu wa kuma mucie na guthie thukuru kuri angi matetekaraga guthie kuri angi matindaga busi mwana uyu angikorwo na manama anyita max itagiriire appreciate no mwire atiriri don't worry my son rucio niwe ukahota cio na gucindira tondu ona ithuĩ tutiari ega thukuru na ngiuga uguo andu aria marahindira uria ni moi twetagwo na mbemwe 2-3 tugakinya handu tukanjia gwitwo turorete naku na nie ndakoragwo ndi na mbemwe kuma naku na riu ni nie ndirahea no horo haha koguo mwana ucio waku ena bata muno na ndukana murume na ndukana mucindone ni uguo hana maybe ungicoka thutha hanini atukitie wewe Njoroge kana atukitie mutumia waku mwana niguo betwo mundu niguo betwo kana wacoka thutha ri ukore atukitie mundu uri atwirwo we nayo turio murumaga wa murumira ki wa muria ki haya society nayo society ikaga uguo muthuri na mutumia magatigana kana ringi mutumia ni single mother kana ni single parent ararera mwana na ndarera mwana ithe no athina na ku thukuru nginya arimu aria mamuthomithagia ri ka moro oria ka mwari oria mwana akajia kuria baba wa kariu yani ugakora atiriri society ni ira thogotha mwana na nyina
as opposed ya kuma support na kwamba gukoro mundu sensitive atige kwira mwana ithe no na ringi nyina ndekoretwo akenda kumwira kana ndakinyete handu ha kumwira ngukoretwo ndoigatirira ha bwana Njoroge maundu mothe ira mwana waku oria mwana arakura ri mwire maundu mothe agiuka kwanjiriria kindu twitaga menstruation not even his father or what tell her everything okorwo ni mwana ucio ni uramenya atiriri ithe amasigorede ndina mwana mwire tondu riria gathie na hauja erwo mwana ucio agakumena maisha make mothe koguo ni wega umwirite atige guikara agathie thukuru kwirwo na we ni uyu hanang'ania thoguo ni ng'ania mwana ucio ni agakumena piu na ndukamuiguithia uhoro wa single parents ni muingi muno na wekuona ni kindu tangiurira kuratika ciana cia ihe cia ruari cia twika anake ri ni irarega guthikiriria manyina he kindu kimwe mwana agikura ri ona agikorwo ndari na itheri mamawe wa mwana bata muno atwarirwo mamawe kana arere oi mamawe ni weibe kuma hau ri wewe muciari single mother ri hena andu arikare yaku taru nie turi ndina andu arikare yakwa na ringi ti ahiku monie muthuri uria mangicera nake taithe reke mwana ucio akuri akimenyaga atiriri this is my dad guciara gutiguo gwi bata muno ta kurera reke mwana ucio akorwo akimenya atiriri Njorogeri he is my dad no tamas that ati niyo ciarite mwana ucio na niguo tene kwari ithuĩ Njoroge ongiririkana wega thiini wa meciria maku tukirerwo ona angi mamenyaga ithe aikarite muno tondu ndathie kwa neighbor ucio niwe baba ndatungana noyo niwe baba tondu discipline arahe ya kuigana ndamuona okonde kambi ta ithuĩ twagiragio guthie kambi Sunday koguo ndona muciari akanjo nikiureka guku ona ti baba ukona ni ndehithana ni ndaino na ni ndaino ka muci what about today umuthi Njoroge ndironia mwana wakwa ati we muciari fulani nduri bata na nduri kiene umuthi Njoroge ndironia mwana wakwa wewe mwarimu nduri bata na nduri kiene na nikio rona ciana ici iraira muciari ona ikarumana ona igeka maundu maganu maitho-ini ma muciari tondu nicionetio o haria kihumo nicionetio ni nyina na ithe koguo ingienda kwira muthikiriria mutwiroreri witu reke mwana ucio akure oe mitugo otherwise wona mwana ucio akura atari na mitugo wiharirie wewe muciari kuigaga mbeca cia kumuigira wakiri na cia gukamuthika na kumutwaragira sainake for your centro arafu jera kamiti wona aga gukora na mitugo miega weterwe kiiba tatuherere thiri ya guikarania yega na ciana taru cihingite thiri njega niki thiri njega ya guikarania na ciana kindu kia mbere ni kwenda mwana ucio muno kindu gia kere ni create time ya mwana ucio that is the most important mwana uyu kamenya aracera nao mwana ucio aracera nake ri mitugo miega ti mwana waku akoimagaraga ati athie kwang'ania na ndukagerie uthio mukore kiubu tukamukore ndwitene ne kwari na ciubu riu gutire riu ukoraga ndina nyumba emwe ina rumu ithatu hete mwanake wakwa rumu emwe ndukanaingire rumu iyo kavoto mane mwana waku ekeate etwo tondu ririo kaingira ku ciana anake acio meku na iritu maundu mario kona ni ukamaka koguo ni kaba gwita mwana waku na mbere athie kuuri abo mutare wona wathiire wike mitugo eno wikagiona andu ayo racera nao ceraga nao no gwakinya githakena gwakinya gugikwo tundu tuna mwana ucio ne guguthikiriria tondu mwana ne aiguaga na ndukamwira na kumukuma na ndukahane tari kumwatha that is a kind of advice haya kiuria kia mwisho ciana cia riu cia anake na cia airetu they are taking things like sex casually they are having sex anyhowly wherever na magacoka makanywa drugs o haria tugire irerero angikorwo na mana ma Njoroge we na kiria ne urathoni angikorwo we nginya mwina mutumia waku murekira maundu moru metha-ini haria ciana irona mwana ucio ramuonia atia angikorwo we mwina mutumia waku murathi na haria nyumba na nyumba ni ya rumu igire kana ithatu mukanjiriria maundu maria mureka mutingireke even to create time for you too mureka maundu mukiguagwo ni ciana ciana omenya itikomaga
ithiaga toro wona athie toro aikaraga uguo amuthikiriirie kuguo no nginya umenye atiriri gaka ni kanyoni muthemba uriku kwanja ciana cia ihii itikomaga athiaga akamuthikiriria uria murerana na uria mureka kuguo kiria kina bata ni weta mutumia weta muthuri create good time for your spouse no ndugakorwo ati tondu no waigua ndu muna metha-ini tondu no waigua ndu muna ukamurugirira metha-ini mitugo yo ni miuru muno wonia mwana ucio atia wakirieti undu uriku hena urata ungionia mwana kaundu gati ni urenda nyina kaundu gati ni urenda ithe no ti wana wa waganu maitho-ini ma mwana weka uguo akioka mukore rumu yaku na muiritu na ndukahota kumuria ndukahota kuguo cieko iria ureka maitho-ini ma mwana nicio igutuma mwana ucio akure nake mundu mugima nigetha ona agithie na kubara nigetha ona agika mauru akonagwo mwana ni mundu mugima muthuri muge he namba mathaa ni mathira he namba yaku nora mundu angigokinyira thank you muno ndutaga wira ucio wa counseling ni ndina office kundu gugwitwo Kiambu ndina wabici kuu na nindirenda kuiga wabici ingi haha hegwitwo Zimmerman namba yakwa ya thimu ni 0722 0722 60 43 63 0722 60 43 63 juge atiri mundu gwitwo Njoroge taru turorete thiguku ya Christmas correct tafadhali ndugetikire gute muciĩ waku ni tondu warata ndugetikire gute muciĩ waku ni tondu wa ciari aku ndugetikire gute muciĩ waku ni tondu wa kindu o giothe mwana ucio waku mugitire muthuri waku mugitire mutumia waku mugitire mbere ya maundu mothe reke family yaku yuke mbere njoke njuge atiriri mundu gwitwo Bwana Njoroge athuri mena thina muingi muno na njethera kamwe ke njuke hatwari uhoro wa athuri gitumi ni tondu riri ndigukone athuri atatwana makanjira niiri nemetwo ni maundu maya ndikumatambura tha ici nemetwo ni maundu maya kwina njira nyingi muno itumite uremwo ni maundu macio na ndukemene na ndukone totari kiene mutumia murata wakwa muthuri ucio we nake hau nyumba ungiona he maundu ataraithiria he maundu ataramenya tafadhali mutume gwe counselor na ndugeciria uri ungika kaundu koru ndugeciria uri ungiumagara tondu ukumagara uthie nanja unyitwo ni murimu tondu ukumagara uthie nanja uthukie muturire wa muciĩ waku koguo ingihoya atiriri huthirai ma counselor they are there for you na wona wa mahuthira ndina uira wa Njoroge miciĩ itu ni kurugama na ni tugukorwo na kiene gia gũikarania thank you muthuri muge gutie kindu ngiongerana na center sana ni ndo agutikira guka na tugwetire na short notice thank you muthuri muge ta Peter Mwangi ni akuhe ginya namba yake ya thimu uriongera kwariria nake nigetha tugerie kurunga miciĩ itu ni mutarani na ni mediator ni mundu raiguithanagia andu hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania ni wira ndiriageria gukaruta matuko-ini makwa ma thutha-ini ati no ndio tika mediator ndakora andu mahĩtanĩtie ngamahe kanya ukaria ni ndirenda kuga undu ukaria na wanjira kaingi moka mahĩtanĩtie magacoka makĩiguanaga makenanĩire ona no wona mainuka makuanĩte asante sana thank you tubona muthuri muge tugo ndakwira na huno tugutire tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ya Inooro rucini gucokeria na mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ handũ-inĩ ha my colleague Kamau Akang'ethe na timu yothe ya Inooro rucini tugakwira utindie wega ngai enda tuonane na muthenya wa rucio hĩndĩ ya tabarĩra ino wendete ya Inooro rucini tindie wega good morning. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe.